Hururu gune ofi. Wai. Makofi mara manyuanetwo kwanja iyo ri. Eno nginya andu maigua handu mugathe arathie magatiga. Ni kuhuru. Atiriri. Nuona iyo. Iyo riri iyo ya iyo. Nie ndendu na mundu ndi guku wira-ini. Akenjira ndukambe kugera Thika Road. Ngimuri niki? Akenjira munene wa bururi Mathare. Na miena wariri eu batoni ciumirire Thika Road iretie andu nginya thimu wana me ngari-ini. Ona mountain mode igwa andu ni mayiru. Maretie andu thimu nginya bibara. Ukero. Nginya matatu leta simu. Leta. Kuona ko uduka-ini na ko ure isiri ndo ari uko isiri. Ya bidi andu mahige matuka. Kawa gwale andu maragaragaragia. Borithi ci hau hapo ngari-inĩ ciroreire na ngaitirori matiraki rĩu ata mũtumia ũrakayaga na nĩ arauga nĩ kũiyũndĩra iona andũ ndarĩtĩkwo tiga ũguo arakayaga president atarĩ haraya president kwaria araria na mũtumia arauga nĩ hũrirwo nĩ kũiywo na kũhũrwo kũrĩa Kamũkũnji chief officer wa Nairobi County wa environment Musila ahuriro gituika wa white na ngoja akiurira ngari ya borithi athire hana page ino irata kuhuru kuhunyuka no maundu maya mena kiriga tondu wa riri haria hothe president akoragwo niho hakorwo hagacithitio ugitiri na njira ĩrĩa what is happening kowe ona witirwo wi wira ri hone joy ndo thikũ ici andũ nĩ maramobilize thikũ ici andũ nĩ maramobilize gatonye ti crowd organic ti crowd no crowd organic uko makoraga gweteria na thayo angikorwo na twari uhoro uyu we serious ri ateti matiota kumobilize mundu civilized mundu taru weri we ni nya ukewirwo atiriri ukamucemani-inĩ wa mutongoria wa bururi kana ukamutongoria mucemani-inĩ wa kwai mwanjugiriria ni ukuheo matano hwaini we uguo hana kana maoro wa njiko ndangithi ona ni ndingithi urimu ucio okay kaingi andu aria metagwo ri ni andu metagwo mena ka history kariri ni mekugiriria mangirokore ne kurenda kana ka hip kanini ni mekuruta okay mundu angegethie na gukubara na ewira oyari neyo matano hwaini ri na coke ona andu angikia guoko o ahetuka na kindu kia mundu uria ciende kwetuka uraiwa mundu amobilizete weri uraiwa ati andu marutwo kanitha Sunday mero ukaimuka mukagiriria munne wala mekora gukubara-ini kinyende to hau gutire mundu ungiuma ati tuwete mwana wa njiko atesa be areti andu thimu-ini ati ngari-ini rehe thimu na andu makamuga thimu aura gate kune thimu